Benjamin da tasks iria ndito tutiari ni no eri ati andu nyafara no akunyafara by the way ibuku ri kingwire horo atonda thomire mabuku ti kibindi ngienere gwika ni gitagira mundu mahinda maku ndu taru tani ngithoma tugika mabuku ri ndingioyota kariko ni go expect ni andu aria mekite maundu literary works nyoneketa ndi mundu uwi true ti comedy ete kana ni kuvatara then you consult tau ni nakwa utai mabuku mamoto athoma haha ri ni marathomwo thiini wa universities thiini wa literature department niguo magathomwo like a continuation ciana ira concept book ni rekwo no ni racoka gathomwo thiini wa universities riu na gikiro kiu kuri rutora mareka literature rujo kende handirira haha thini ya thoma ibuku eni akire we ukinyanire ikiro miaka ni mingiri mathaa ma go concentrate well uthome internalize udaije tondu ibuku riri watu utaririe ndu uramataririe verbatim kuringana uria in verbatim uria riandikitwo no intention taruta uguonaga ngitaza kiri ndikoragwo ati ndathomera ndu ndima entertain asa no atikana book club ati moga twakinyitie ku yando ati mataburukie maguru ati mathome no riu ni maundu megie generative AI tuta maundu macio ndakwira ndukaga riu tukagana tucemanio tunini uguo where the world is moving tagu menye thirathi by 2050 Africa twakotwa do billion igwa riu no Benjamin ni mwega tondu wa ni endete kirirari by the way do yari thespian ni actor muno ni actor muno uria National Theatre Kenya National Theatre ucio no irongerutwo itho ucio na no recommend na mucwe mucwe nake mithako ya ngerekano mucwe no korwo ari mwega muno na mithako ya ngerekano na marefeta riu acokethe mwari niire yari just to inform the state na aciari atiriri maundu maya muratinda mugikungwira marekwo ni ciana faraini ri ni uracemania namo gwaku mucii tondu wamenya ni nyamu itagwo non violence na nio marathomithio macukuru tukorania atiriri ni soft power it's soft power ibuku rirathomwo ri ndugeci ati no gukubara acha ni ciana ciena ukararia na rights gwa kunyumba kiuru kio atumaga takinde samaritan na mabuku maingi makiriku no akone ukwenda gwika eka ni akako ndejetekeria ni kuriungagia tha mabuku guku akuraga andikitie maguru kirai ati ngikiramu ere miaka nikugo macho maundu mega mara maikoratwo mekuo no ti ati ndiri guthukagira wa nimenyaga mabuku mara marekwo ugathoma nigetha ukorwo informed thomaga niguo ngorwo ndiri informed na kuya tondu there is a specific hotel ya kugatiri state na kuria kagombe mari makakorwo makiuria atiriri niki kira informire KICD ya mure mabuku macio ta set books ta kurirehetwo ria huro umwe muthenya ungi akioria kinyite desk-ini ya mago hitukite ikiro ciothe na iria kwendia uhoro wingi ndugu ya huro umwe so twenda ku invite state atiriri kugu nwega no ona kaginya ta na aria angi makamenya ati okay tondu kwathomwo mabuku mathomwo niki no anyita no so is business okuma ciundu gecirie tagwa ikorwo ciana ni kindu 960 times 4 960,000 times 4 ano milioni cigana milioni karundo ndukiendia mabuku so business it's a good business kerere tukatoka tunyite mheshimiwa niguo riri tuike maundu maria matwigi mheshimiwa Gabriel Jiji Kagombe karibu sana nie ndi gatho ndi mwega njagirite ta maitu nie tutikirigaine turanirwo ndajava ni kiemo kato gitete ndwirugule na nyamu mige wega Gordon kegwire ndui ndiraigwika
Ewe na gathina. Kukwara nguriri. Yoeketa nduri we muheshimiwa. Oru nigetha bisa no ngare yako edia. Na nginya bisa kanete na kuri andogeire. Kuya muheshimiwa mbere yaku no dini. No akwa ndwari authentic. Ni gubanga munene. Gubanga mutaratara. Aikari ubaga sama waigwa mwana gari niwe wikuo oguo na andu agatu magĩkorwo no andũ ega na matirĩ makoro baire ndikani ũramenya andũ agatũndũ ndikani ũramenya gatũndũ nĩyo headquarter ya Kenya ndikani ũguo ta njĩra hau nĩũraigua kũrũ gwĩtagwo division gaturite wa division mura ikwenda dathi division kana division tomeza ya division ni kitoruku the founding father kana ni ni akiriku furu wabiririe boru mothe wathani wothe wabiririe nora muthungu ona kacai muthungu ona ndoi haha mwita state da hoy muthungu we kuria gatundu ichaweri kuri ko muthungu we kuria tigire neana hinya ni ichaweri ibaitho itajate ini muthe ndaumire kometa gukura kuria tiriri na ni kaundu gatubatie kwiruta ati muthe Kenyatta ndaumire muthenya ono umwe akomete guku umenya atiriri Gino muthuri wetagwo Gino Bernard Gino ora kuria Kenya Gino no karatu no hau ni mai onake no wagwakwa na niwe wari umenya hindi yo tene ni ndu agatiba ka hindi yo ri escort commander presidential escort commander no wakoro weki munene wa thigari ciothe niwe wako police commissioner Devu Gino mainuka na muthe every day muthe tigathire Mombasa akome Mombasa eguku ndare akoma ha no jugwa rimwe te Everard ni igwa tu ndeguka wira muno ni ngara ndendete kuona kindu gikira ba ngara gikira ba no nginya acoke kana gatoyo gakiri aruga coka no anocio kindu moke manyo ni ario ni guthie kata coka mutheru riu agecogire ngare hetuge ni sawa no ego ni amiona uru ni amione uri o mundu itu ni ndikura ndi thayo ke kuito no ndarara na ke mwana ke ujitagwo Gordon ucio ni wa digital ndu ni mundu wina maundu ma kisasa ani o maratutanga bururi andu a digital baire ihura mundu ihura andu a digital ri andu matutanga kahinda andu matutangite na no ndo interesting ni atiri maundu magatiga baire time ke abe gweka uruka mo interesting ira tari guku tukiruta wira ri he muthe mundu athire ngiuria mundu atirira muthuri ucio etagwo Kabuthani wa Mui Kabutha Duarte ari munene wakwa muthenya umwe ngiuka tu ngimuria atiriri wiciragia Kabutha wiciragia Kenya ri graduate ni igana Kenya hindi yo tukiruta wira guku ngimuria andu aria managia degree uria ciatari igana akijere cire kindu milioni 20 ngimwire ruina mambere no ugie na illusion tondu wauma haha ri wathi haha wakora kuma waikira haria wakora George andu aria othe uka guku nginya wakora Alice kuria uria wakora secretary witu kuria othe makoro me graduates ndu no uthi wiciria andu othe makoro meki be graduates na rimwe kaige ni wonaga kaundu kuringana hari uri hari uri wakora maitho maku mena tunnel vision hindi yo other time ri tutiakinyete graduates 600 Kenya kuma riria Kenya yobitwo andu manekira ngufiri ya kiria matiakinyete is the same thing andu a mohoro a digital de marathi makehenia mathi makora mari andu atano no the marauga kaundu fulani ri mekirite mitambo-ini ri wathi Facebook ya marata waku na we arata twendiri othe ukona makiuga kaundu ugeciria thi niguereka atia no wathi kuria ground ri wakora maundu megurani botho batura mahana ate by the way matura ri munene matura ni ngurani muno no uria wona uku mitambo-ini nyiri mudirogira umemerekia ngarigo ni naku tondu riri ukona misrepresentation wathi kuria ground ukakora maundu megurani muno wakora andu mara concern andu mara kumenya kana
kahua kena bia macani ni mwandikire mbeca iria ina no modern wa kinya gatundu kwa muhiano karatu kule kwa professor Muriu yes karatu ukikinya karatu muthoni wakwa by the professor Muriu nikaitamenye wamenye uguo muthoni wakwa ona ndio ndamenya kuria ugiuruta ni muthoni wakwa ucio pio tondu muru wa nyina ahikitie my sister aya kamukuhaniririe uguo o handu tuthiao haha yes nio haha ndokiona ni atake ni wego mere ni njera ndukura meka uguo twanunganira muno ri makarehe mathara mageciria ni mwigananire twi mere ona ni kwagire mathira ona mibuto ni yathire kiganania andu othe andu mageciria tuiganaire na andu makiriganirwo ati ngwaro ni kiraine Ronda Gordon mekire nyatha na cohi rure kuguko kujere ukwendo watho ari watu makerwa ngamarekera tondu mara irare ni andu moro ega mubuto kuringana ore riu tanjira tiriri ina no monde niguo tucoke tonye thiini wa tavara na wambere ndacokia ngaro wambere muthuri uyu wega wake tungirikanira ni agoka ndatiraga ndikikurekia tumete kuraihu muthuri wa ireko tureke tau twaritiire kucio mucemani na ndakora tutinariona ndaika ndinathira aje mucemani ndamura rucio ni ndakora ni guka tukotigitie na tutinari gutigire ndaika kumya juri muthenya kuma thaa ciga na nginyira huko mbere yaku so okoro ni eroka akwira na njira mudiuzi dikahota ruzine ona heri wajitete kimurida yakwa ndikuhota guka tondu ndakwira wiki irari yothe rucine ruothe the whole of last week ndari na morning meetings ndakwira ndingihota guka twarikanira ri uguo niguo thuri mekaga tukurio kirio roke muhira na wonjoria we ni kino hagitige turi na tumaundu me niguo a normal day in gatundu let me tell you no na by the way ri ndigutinda ngianira ni hard tutari twarekania nayo heho haria ndaguthaitha tu muthuri ehe no mune no nduikane ona musa ino cio ni acokire ni acokire wake no ndaruta wira ima eni ni muthenya uria ukari ndira muonire muthenya uria ukarikia ni ngahuthiria na ngwire muru witu waihura ng'aragu ya mwaka ri eni no wona thani imwe nyungu imwe nyungu imwe ni ng'aragu ya mwaka koguo ri eterera tu ndukathethuke undu ucio ni acokire na tumukira uria hautona wa town eni ukira uria ungi na ona thuri kwagira tuliona ha ni ngwandikira thuri umere ruri yes na kauru kare ndaugire ri ora ni atonyagira hau yo ikaraga turi ingi ni kai ni toingi ha twarekane atiriri ni tonye no atonya ina normal day yes gatundu wakiambatira exit 14 no wendo thiagira njomoko yo thiagira haki nigera exit 14 iyo no tumenyerete andu marauga atia tondu turendaga riri kuga we are now 23 months yes 24th month ora turaria andu na magitisha aria ngete mweri 10 muthenya no ugakia to hiki kana wayo yo gakia so 23 months kagombe no athi gatundu either kana basa riraheana kana ni atia guciria kirana gwaku kimonyo wakwa okay kimonyo kwa muhiano ngurie ri tuli mundu kimonyo ri okirari tabotigera maundu ma siasa utanamba guthikiria TV kana kurora TV kana radio ri ni ukire ukame abehiye wakie mwaki uhiye mai ukame nigetha ru wakamari wamwira githari uthondekete uguo cai na tumauru turia tungirucini nigetha ciana ithi thukuru ri mundu ucio at that time akorwo agiciria uhoro ubange muthenya waku kugo mundu ucio akamenya umuthi agutinda ku kugwike barua nikugukuona kawira uria urathi kuhingura nduka gathia kahingura nduka uguo maundu you know normal economic activities maundu mangiri tuka kumeciria mwatuguru kinyu andu akumemerekia inyu muka guturirikania ati he onaga ni kurarira ngana ki maundu ciathire ciaikurukire ngatheti gakinya riu ndu tunyita ngatheti kindu thaa igiri igiri thaa ithatu nduhire rugu ukona ru kibisha gikiritwo hau haya kaja no kuma thaa 11 tuokera tugithi kwendia iria na ni kurigana na niku umenyeru ningi kwi andu kwi mundu nake wokira utare kimunyu
wina haria rugoka goko na mundu wina hau thini wina kahua gake ne areciria egutua kahua egutwara ku ruta Hammurabi ta Hammurabi ru abatite kuria gwaithe ru athiete kuria tue kahua mundu wikuria kiamuria areciria kuria gutwara kahua gake no ria guguthie na kana kaira ni kare agurirwo kana karari what you know those things economic activities irio cia ng'ombe ngugura kuma bea cigana ng'ombe ina cumbi azuma urutu maguta ma gukama maguta ma gukama ng'ombe yaku ina mastitis ina dawa ria gutheco nyondo-ini tutirakama umuthi tondu ina mastitis na iria riu rithiguthie thoko macio nimo maundu maria andu aitu makoragwo magiciria na macio nimo maundu maria taru ni kiru kiria kamitiria ya bunge iko ngigua ngoro yakwa ina gukenera muno na gwitira muno ni kamite ya ngirigaca tondu ni umenyaga wathi wathondeka watho ucio wathi wathondeka watho wa kahua wathi wathondeka watho wa igwa wathi wathondeka watho wigie ndengu wahutia mundu kaundu karia ekaga okira rucini maundu ma mangiri uraigua na gukuri na baithende ni twathire tugikua hakiri ni andu muno na tugikua hakiri ni andu ni undu wa maundu mao na nda ciao mundu agakorwo we arakwira maundu we mataraguteithia matarateithia ciana ciaku matarateithia githomo gia ciana ciaku matirateithia rucio rwa ciana ciaku na we mwene na njiarwa ciaku no akenda turore hau ithuothe nitigetha twikire pressure tumwiciririe we mwene nigetha akaguneka very unfortunate situation kuguo gukwira andu akurega tundu na generally andu ithuothe mundu okira rucini by the way we na eno ukira rucini ukiroka guku tondu moni ukaga tene rira wathie bara rucini ungirora nginya on a stage handu hothe wathi stage andu makomena very focused people mwanjia kumemerekia mwikinya thaa 5 mugatugurukia atereri no ndagwera by the day regetereri muthenya umwe ukire tu ona uko Nairobi na uko na fujo iria nyingi biu maniuri uka muthenya umwe ukitaru hale kagemire njukaga kora 5 atumia na boga na thoroko na nyeni na ino kagemi kagemi bara hara ko nyamu ya uthi na kule rore cori hau ungiukira ruci kirungi na atiko siasa ni wendia no guri andu very serious marokete uyo kirora ngari nigetha ndikamu akire mwana uri ungi atware nyeni uguo uthie marigiti haha na gikomba uthie ukore maundu business activities it is a beehive of activities maundu andu magika wira uri wekete makoni o kundu kou ndirakwira ungiuka kagemi ndira kwi maandamano uke 5 ukore biacara ire iguthia na mbere ku na atumia andu matari na you know ona matirari kana kuri thirikari kana gutikoragwo kana ni kwendia ni kirori ni gia kinya gikumete Nyandarua kina boga kina nyeni kina all those things na waru na andu no yo nioya kirori-ini nake ni athire hare arugama na hena mundu ungi nake uretha ciake nigetha atware kibanda giake nake uguo same thing rucini ungenda kumenya andu aria mukiraga kiroko kiu ucio ungi nake arenda kuoya mwana wake atige mutwara ngari-ini nigetha athie thukuru nigetha nake acokio maguru athie wira-ini gwake you know activity serious activities until rio reale kundu ku ungicoka guka muthenya wa maandamano the same place ohore na wale agi ni mokire makia matairi eka undu atwira mundu rendia makire metago ta spinach spinach kana matharu makina kana thoroko arehe marigiti na rehe na ku yes rucini yes kana mundu aroka gikomba kuhora mituba yake yes kana ugu agweta mundu rucini haria haitu na haitu kiumira yes ukoraga andu mararekio makikiraga mukiro uri ungi makikiraga mathie mawira-ini mao the same place ogiuka thaa 5 andu acio makoragwo me busy unfortunately nio makorwo maandamano-ini unfortunately ni atiriri bururi uyu witu we andu anini muno makorwo makuite aria angi kuku andu aria mokaga maandamano ungimuria niki giguthia na mbere thaa 11 rucini matiko moe
tiri mundu ukira thaa 11 rucini aroke o muthenya ugacoka ukamukora agikia mahiga. It's not possible. Ndungihota ona nä igua rå mbå rä he rå mbå rå iyätwo nä mathensan rauga atä umenyere ndåkanatuä ta mathaa makä roko tä mathaa makä roko nä mo mahenagia må ndå å kauga må thenya å yå nä må raihu kä gä gota mwaki må thenya wothe å gathira kä u nä kä rikanä ro nderorera rä rä nä guo gå cia tå coke tå conye thä inä wa debate itå å må thä o guo iga tå kä må thå kagia ciongo kå rä a Kenyatta rä nä nyonire gå ceretwo Kenyatta thibitarä anake arä mohoro-inä arä mahå rirwo magurarire hä ndä ya kä rä rä u ndäå ria atä rä tondå niä nä ngä ana conversation na anake arä a megå kä enda gå kä igua må ndå må nini no agä thikä rä ria ngä enda na aregane hake ndäå ria rä u acio makomentio Kenyatta rä nä meciragia no gathiä å guo tiga å guo to harä mwe å kuonanagio atä rä rä we mwene rä anyitä te guruneti ino ya gas tia gas hiå kä må hå ra guoko kä må hå ra kwari guoko kuo motho ngaongenga grafting rä u ngä å ragia atä rä rä so if the same people mangä cokio må thenya oro ta å cio rä no macoke kuu what will be the thing matigä coka bara you see ndäritå rä ni haha university ya Nairobi rĩ na no twagithomeire rĩ ni hĩndĩ ũmĩ ndarĩ secretary general wa Sonu na rĩmwe ndathiaga ngona atĩrĩrĩ we no ũmĩra bara hĩndĩ ĩyo na gũtiakĩrĩ maũndũ maingĩ tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na nyamũ ĩno ĩtagwo IPOA koguo mũndũ matiakinyĩte harĩa makoragwo mũna thigari mũkeherera gĩũthi ona mũkumĩrĩte gũthi kũ riot ciakorwo thigari cia tũrai ĩno hĩndĩ ĩyo na gũtiakorwo maũndũ maingĩ ndĩritũ ũmenye nĩ bũrũri ũyũ rĩ o ũguo tũkiuga no gũgĩthiĩ tũragĩthiĩ rĩ tũgakĩrehe nginya IPOA na kĩ university ya Nairobi rĩ kwagĩa mũgomo thigari cia tũrai igoka ciauma harĩa GSU ndĩrakora andũ acio ona matiokaga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ makora ona gũtiakorwo tia gas mokaga tu na mũtwe icembe na kanyamũ karĩa gakĩrĩa gakũgiria ihiga rĩingĩ gĩthothe icio tũra tũrai tũrai thigari cia tũrai cioka ikadeal na ithuĩ properly ũtanĩtie ũhoro wake no rĩu tũgĩthiĩ tukiuga atĩrĩ ndĩrona thigari mũtingĩhutia kĩ ũguo cenjia gũthondeka thigari you see bũrũri ndũngĩathĩka ũtarĩ na generally ndĩritũ rĩ nona thaici kũngĩaga gũtarĩ watho generally human beings nĩ disorderly twendete gũkorwo atĩrĩ we ũrenda ũndũ waku ta rĩu rĩ koguo tiko traffic police makorwo magĩka atĩa bara nĩ control nigetha we keep left na ni right ũngĩrora bara ici cia Kenya rĩ ta rĩu thaa ici rĩ bara cia Kenya gũtirĩ rĩu ũkoraga ũngĩthiĩ highway kũndũ kũrĩa gũtarĩ mũthigari ona ũhoro wa keep left ĩkoragwo suggestion people just don't like following laws na andũ mendete anarchy andũ generally left to their elements meka ũrĩa mũndũ arenda na nĩkĩo wonaga rĩrĩa gwatuĩka gũtirĩ kwagĩa disorderly nĩ ũrĩa nĩkĩ gĩtũmaga kwagĩa maandamano andũ ũkona maingĩra supermarket na matũire rĩrĩa kwĩyoda mathiaga mũndũ akoya gĩkombe kĩmwe agoka akarĩha haha gũthiaga atĩa andũ acio magoka gwatuĩka rĩu marenda gwĩka ũrĩa mekwenda mũndũ agoka aingĩrĩte makaingĩra othe matitũ ngĩrora maũndũ marĩa marĩ kũrĩa kwa Maguna rĩ ũngĩũria rĩ nĩ wonire mũndũ akĩoya ihiga akagũtha gĩcicio kĩa nyũmba ya mũndũ wakĩte gĩgĩkĩrwo gĩcicio kahũa agũtha nĩkĩ nĩ ũiru ihiga oya wahũthĩra energy yaku waikia wagũtha gĩcicio woraga wagũnĩkana kĩ nĩ kĩonohu koguo rĩ generally tũngĩaga ũndari na nĩkĩo bũrũri wothe ũkoragwo na thigari na kĩ na mĩtaratara na maũndũ maya ti hĩndĩ manjia nginya hĩndĩ ya ona Pilato hĩndĩ ya Jesũ akorwo na thigari ciake cia kũiga oda tondũ no nginya gũkorwo na andũ merĩtwo atĩrĩrĩ andũ aya matigeke ũguo marenda gwĩka meke ũrĩa kwagĩrĩire ũrĩa tuiguthanĩirie gwĩkagwo na nĩkĩo twarehire gatiba tũkiuga atĩrĩ gatiba ĩno rĩ yugĩte ABCD no he mahĩtia twekire na niĩ ndarĩ o gũkũ onawe warĩ o gũkũ ũkĩigua andũ metagwo committee of experts COE tũkĩrehe andũ committee of experts andũ marĩ
na metabote ruo kana activist matuguta matukoya ma hede ya moi mayoka maitithondekera gatiba itagwo frame of mind. Frame yao ya mind ya riri president kana thirikari ni kindu gya kuhurwo muno, kindu kiega kihinyagiriria andu, so they came from a frame of mind ya thirikari kindu kia na nikio nderi turathikiririo kaigua tha ici ri ati uthia ukorio ora support thirikari niki esi thirikari ni ya Uganda na ni yaku na ya Kenya na ya thuri ni andu ringi Kenya, so mundu agenda uhone thirikari nigetha wiki atia no gerikiriria ithuiri taru abuke twiragwo tuhuragwo tureka atia tura support thirikari. Then you ask yourself, thirikari no ni thirikari ni ministry ya education, thirikari ni ministry ya finance, ni ministry ya security interior, ni ministry ya mining, ni ministry ya farafara, ni ministry ya girigasha. Itusho sho the nikishikaga gutirie mwananchi ugijira ngahore nya mwisho mwananchi wakwa ateithike na ki. You don't think about it. Tawiciria atiriri ndiritu ugithikiriria generally ungithi gukubara kwirwo atiri we ni abuge aya ni matweke compromise bara support thirikari, but what is government? Thirikari ni ministry ya githomo, ndiraga go support ministry ya githomo na ni irathomithia ciana ciakwa kuria wa muguma. I mean ndimihore nigetha ciana ta jatiriri ndikane wanyita taurcia ni gacoka cukuru rucio rucio ni ciana ru umuthi atawo ni gwatire gwika muno na thirikari taru rucio ri arimu ri ni magakorwo kuo mathomithie ciana tondu ni ari mishara kana ni mekuriho makoretwo makiriho na rio kurahingitwo ndiguo ni obligation ya kuroka mabuku ri ni magure ministry ya githomo kwina mai thukuru CDF, kwina cioro njega CDF, you know thirikari generally gwaku ni uheaga ciana irio gwako tutikona mutaratara wa kuheana irio gwaku wakite mariko ni ndiri mariko tondu ndui ciathana wari kometie twina mathina manene na ukira mau kure gwitu na reke gwere nderi tu by the way no naka gaka waka nyumba ta ya wakini ni gathukitie bururi ona njira nene muno taru ye juga atiri na ureke juga ka urwaga tondu niguo ndiciragia taru githomo giki gia free primary education ni giokire na nitwakinyitire no hau he handu umenye he handu toirwo maio na tutimenyaga na andu matiena kwaria ndeto icio umenye githomo andu atwaragia ruriro ruthiomi rwitu ri ithuĩ twatũraga tũthomaga kũndũ kũrĩa rĩrĩa gwakĩire atĩ compulsory free primary education kũndũ kũrĩa gwacenjirie percentage ya ciana iria ithiaga thukuru na iria itathiaga ti gwa Gĩkũyũ gũtirĩ ciana citathiaga thukuru njuga nĩ ũyũ ũguo onako ine nyingĩ mũno Kagombe nĩguo no hĩnĩ rĩu later tarĩu gwitũ rĩ tarĩu ngũhe ũhoro wa Kiambu bathe Kiambu mũrai na ici kana Kiambu rĩ Kiambu na ndigire kwa rĩrĩ tũicio tondũ ndikicianĩra nĩ tondũ ndikicambia itũra ritũ tondũ no ti kwega tiko chambia hĩndĩ kwenda county ĩmwe kwenda county ĩmwe na ndiko ona ti Kiambu ona kũmiuga nĩ ona ndikuga nĩ ĩrĩkũ na ici kana 2,000 arabu gĩcigo ta gĩaku kĩa mũmbunge rĩ kĩmwe rĩ kana 200 manaite kĩngĩ na 300 ma mbeca ati gwitũ no nĩ ndĩrenda gũkora atĩrĩ anyway let me tuge atĩrĩrĩ ndĩtu niĩ tondũ nĩ ndĩroreire bũrũri ũyũ ũgĩthiĩ na mbere na ũrĩa gwathire rĩ free primary education ĩtanoka rĩ ciana citũ no tũrathomithagia rĩu twambe tũtige kwaria ũhoro wa thirikari yang'ania ciana citũ no mũgĩkũyũ nĩakũmĩtie mũgĩkũyũ nĩathomithagia ciana no guoka gwatuĩkire atĩrĩrĩ watho ũyũ wareho wa gĩthomo rĩ nĩ wa andũ na nginya mũndũ wathiaga magaka kĩrathi nĩgetha ciana ciao ithome rĩ gũgĩtuĩka rĩu na inyuĩ mũtigacoke gwĩka atĩa tũkĩnyita mbarathi kũgũrũ nĩgetha ĩkinyĩrwo nĩ bunda na ndĩrakwĩra wa mũndũ gwĩtwo Nderitu ũrore wega rĩu ũmenye mĩaka 20 nĩ yathira na mbarathi nĩ yanjire gũkinyĩra mbarathi nĩ ĩrakinyĩrwo nĩ bunda
rugamo aborugame hau atiriri ukirora tumaundu niguo nokene niguo twike wingo na iria ingiri mwacimu ahe tumaundu tukwenda gatike one kwa tukatiriri Central Bank lending rate ni to 9.5%. By the way ndora mena tuthire marakorire ni arumukie ni kwega riu kwegega irari 15.75 15.75 mwaka muthiru miaka iri mithiru inflation ni radopire to 3 to 4% kuma 9.6 uko to university kugu acio mathukagia andu ciongo ithuĩ tutikoragwo tu included. Macroeconomics indicators ni gutwira International Monetary Fund. By the way do you can Jeff we are twarankirwo 6th largest economy in Africa. 6th neno tikeria tisako iraugire nenya mwitagwo International Monetary Fund IMF ito no egarire ona ithu taru nguchie no wonete hawayo ni ndiriciragia ndoka hwaini ri kai utuma mundu agetoro kagwa mbere kuna kindu kia farada mwena ka no kumutera mahinda toro itagwo value proposition na kuhena uhoro uria wi ho ucoke ni tugukuria tiri ni muracemanitie kwi muthenya twiriga gukuna ngikuhurira thimu na kwina andu maragura meciria macio makauga atiri county ri inegotiate kurigana needs ciao wakorota wewe umete Nyandarua wakonta githabairi atia riu uyu ri oimete Kiambu ri kuratuika atiriri undu uria wa bata muno marenda ati Thika to be conferred as a city status kuna bypass ciekuo basarere is it enough kuri andu aria maratinda magituina ati ni milioni 2.5 then hena kiuria tukumuria kia fitina muno gutuikaga tiraithi kurutithania wira na maciesi agikuyu na mapiesi agikuyu ucio ni horo wama atu wakorwo kuri andu aritu marikia kunena ni atongoria agikuyu manena tawiro no gutwe nawe ati ukore riu tani ati ndiretwe busy digyo arima yatu digikota ku access riu ati maundu maya ri no mahurithie akagombe to mundu hayo gitiri ageciria ni giake na andu ake yet is for the no akora badi ati andu maroka guona megate na chai then tucoka tukimuria kiuria kia mwisho uhoro wigie the Central Kenya Parliamentary Groups no macemanagia ara macemanagia no mashiraga cio no mashiraga taru kwina ruriri rumwe town ino oi tumekaa makorogo na tu town ni undu ukithirisha mbere ya thaithatu thaithatu cia kinya makahi thaithatu ukithie no town jaria uko CBD iro CBD no no naga tumu turaingira mekumirukano akiona nenda ndakwira no yo hano ugu ndungitikirio acha tondu riu marama magucira machoke maumara irano ithu tugithie kuina guku miugi na maundu maria mangi na tukiina gora turaina na rohia ithu twathie rohia-ini ri nao mageka magathi toro na mathite ndaikomire makaroka andu acio banjirire gutire mundu rume utauko aciete ciana 40 na reke gwire by the way reke gwire by the way tondu murothari the tondu ni ndari go twathire kuru gwitagwo Isiolo tugikanya mwetagwo PLDP na mundu umwe nari okuona no muthe na muona mitambo-ini tukimuria atiriri andu amuramira mirukari mubango wanyu ni ati agitwira mubango wao ni ati miaka kinya 30 na makoya bururi uyu ndakora ku hera maraka twae nake he is 20 he is 30 na rekenya be gwiro umwe nderu tutoi andu acio tonto kogona hore ona kuria tukoragwo kuria wira-ini ri mena tumigana iri oni marikani ta ruriri atiriri guciara mena tumigana uti utai nana na uria wina nacio anari o mutumia na tunana kenda tutandatu uguo hau na dojo maro karucini ri eno ndamakire ndekire uguo muthenya umwe gwire kaundu utoi uguo kiundu ndeke gwire ni tucabania mundu mo ocio murata wakwa mutumia ngithi handu na ndamenya ni ari na mbeca uguo uri ukimenya mundu ena tubeca kuonete handu ngari-ini yake okinya handu kimurati itanegera tubeca tuigana ona kaundu fulani he kaundu reka ni gukunengera mathamu akijira ndiri kimuri ukihenia ni kena ni nyuguonete we na mbeca akijira hi nima ni nyuma nacio no ni neanire he mundu kubatara mbia kimuri no ucio kubatara mbia akijira na ndiu no tiruri rwa uri ona itakui we mungari
ndeni twangĩnjĩra he mũndũ njũĩ wĩtagwo Mũngane na handũ arathiĩ na nĩ arabatara tũbeca tũigana ũna na nĩ egũthiĩ onjorithie nĩ ekũrehe rĩ matioranagia atete orajuga ati ukikona kabisa matioranagia uthie muthigiti uthia muthigiti ko gwatiri uthia wakora he mundu koragwo kuwe ni wira wake no akurora we wikairete ni he andu kabiacara kahana ndoni uguo haya awethera mbeca akunengera thi uruta wira ona ucio ona ndio you know by the way ni kaundu serious na ndio mararehera andu indo kumaja yes na ndocio meka atiriri akwira atiriri na mathire bururi kuru guothe akwira atiriri ukora ngari irauma Dubai nake akahurira mundu wake guko kamura atiri nditu ni ekora ngari hau ta munengere ngari iyo na kunengere bia atata eni tachokera hau wagwa ni nyamu cio ekarito macitaga cyana takaburukara kohirika duka wala tarui haha ri tuhatu nawe na he mundu haria gatundu ukubatara ciringi 5,000 toginya ndimutumire umwe athiri tathie he mutumia wa ndiri twe hau duka-ini umwe akunengere 5,000 ni ndakwira kamunengera nawe twiguku nawe ri uganengera 5,000 kugu mbeca no iture guku biacara irutikaga between gatundu na guku na utire bia ithiaga across uri ateoroga eni makwira atiriri monetary makwira atiriri wewe ku we Mombatha okay reha mundu ucio hengania na nenda milioni 1 munengere na etoriro no ri kigia kabata guku Nairobi haja milioni ende ndanegere tengania ri nawe negera ngani heka uru kangirenda gwika kuugwa that's how they operate taboruka bale heka uru rera anyway taba guciria tugiete tukagya na ndereti nderetio ni njara no iguo kaundu kau he na ndaiguite gakiario ri kandenge ikorwo ikireko guku mitambo-ini ikiuga ona ni ranyitanira muno ni ageragi kuingirani na andu acio tondu biacara ciao itigwaga ni masupportanaga ora ni manyitanaga makahothania bia makoya flat ngima ngi akone ya mundu magathi magi ucio igatigirwo mwe ngi magathi makagurira uri ungi uguo makirikia raini yo no ithui wena atiriri ngumirire muthenya umwe ngwiri atiriri ona riu ore ndina kimurao kumira uguo agarora ikaha tukarie kanyamo gathi kundwara ngundu ni undu utisha ndenda utisha ino me abairi ithu tikara uguo tweterire uri ukona kanyo utisha mundu ucio ungi one umone ndari akiri wewe na baire ruri rwitu ri tutishira biacara ona taru ugira kumenya kuri andu macemanagia irabu twigate spending tukihura kindu tukihudira na kwira andu aria angi uria mari akiguo matira bika me we kwanja we orarie wewe nona taruri ndio ngwa nginya uhoro wa gwita andu ngea ikunyihia andu no kunguirwo muno gwita tumundu ucio ni uhoro kunguyagirwo muno ruriri-ini rwitu tondu twendete muno kurwa kuhura ng'ani ucio no kamundu kau ino igutiri ruriri rungi thiini wa thi rwiritwa kamundu tiga ikuyu kuhuthania bathe kamundu ni ndiro ito kamundu is very derogatory gutiri kundu kungi kwiritwa kamundu kuthania kiuru muno tiga ruriri rwitu na ndigere kwa shikwa tugithikiria ndikana wana noti ungirora list-ini ya andu aria maratahwo ni auctioneers andu acio ndukamona acio amira miro na ndo matigithikira kwao gutiri kindu kiu kingitahwo tondu wambere matithia bengi mathia roni ya mwizi yao magaga na fali feto tondu ni andu othe murehe makona philosophy ta yariri ta muthwa kana thigiriri nui muthwa no wake kana githambo kana githambo no na githambo gekaga oguru wa muti na nui tunya mutu ule tuigana tunini no tondu tuko tuiranite unity of purpose turenda gwaka haria rwongo kana uthio ukore muthwa iri muthwa wakagithwa kigana nyumba ino yothe na nui kaiga uria kaigana na tukona mundu na nginya queen ndaragirio ucio aikaraga hau akarehagio we wira wake ni guciara na rumu ekona rumu magana nyingi by the way nyirona githwa le iko kihana jireka gwiko nyirona githwa he andu ndionete TV mitambo ino guku
magokana ni madakaririe muno magaita thimiti githwa-ini no irima ria githwa magaitirira na kirori no manori ma moka na premix magaitirira thimiti ikaigira guothe magacoka makenja yoma nigetha mamenyo ria ino githwa iko gikihana nyumba ya gorofa nikinya mukihana town kina streets kina room kina uguo niguo ndocio mahana njijirega gwika uguo ndeto icio niguo tuikirie ri na no weharirie mwana ucio ngero ni ndagitari ya mega maina no horo ingi agrovet njira riu ri kimandiro ni handu muthwai ukwenda atia kijira wiki uguo uthio utemwo wega hwaini ucoke uitiririo mai riu nyumba iria ikauma rucini riu ikirenda kiguhe ohoro kagombe the following day mutho ucio no akinyitie uraihu waku waka ringi idona ground waka ugatema igaiganana mukeheria tiri ucio yes twaroga tugekira mai yes mugatigana naguo muthenya uyu ungi wa no raihu wa kagombe githwa waka ona koro tondu na ni wona ngia gutriti nyumba muthwa ni ikara rungu rwa gwaku eni ngia gutriti nyumba uria kwagirire yes enda wera ikago foundation na wikire dawe na wikire karatathi kale na wikire karatathi kale twita kiria ayo ajiria te ndo cokeru nigu unine ri wikire dawe iria igukua itegukua ginya ikinya kuri queen nigu cia kinya kuri queen ri ari akwe iyo no njire ria ene aterere guku washabiki ruthiomi rwitu rukoragwo rurirwa uhotani munene wa mbeca na kugacirithia muturire witu igirira mbeca cia kumaita maingi uria ungihota kwa Aviatrix kana Jetex hydroplane ciothe kana aviator ona wewe hotanire guthaka ni njira huthu muno download app ya Shabiki kuma kwa Play Store uthake uri wehotanira mamilioni ma mbeca giuthi no ukwe meciria giuthi ti gitikirie kuri mundu urakinyite miaka 18 shabiki.com ira matagwo ne BCLB license number PG0001082 good nawe urenda guthie thabari ciaku no urenda gukuo na njira yo shamba riu tukureheire Wigo ni njira njega thurime na njihokeku ya ukui na ina matereba mena uigiririki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback wana mathie thabari ciao na Wigo ugwika atia ukudownload Wigo kuma Play Store kana App Store ona kana utume ritwa Wigo kuri 20425 nigetha nawe ukuo no shamba Wigo let's go Alikio gikorwo wi muruti wira wa thirikari ndubati guthinika ringi ni tondu riu wina mweke wa kwamukira ngombo cia hinahi ukwamukira atia ukwamukira mbeca icio kugerera MyMobi ni utungata mweru wa aruti wira thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko na ruona mituki gutire maratathi referrals kana payslips urafatara niguo uheo ngombo kira urafatara no thimu yaku tu na uraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 na ire gucoka irengo mushara-ini waku mweri-ini ucio ukurumirira ti mweri ucio woya ni mweri ucio ukurumirira angikorwo wi thiini wa system ndukae guthinika ringi wetereire o riria mweri ugathira uriho mushara fata ni ukorwo wi muruti wira wa thirikari MyMobi ina kusort kuyandikithia niguo heo ngombo ya hinahi ya MyMobi Civil Servants Emergency Loan urafatara kuhura *531# na ukuyandikithia na rungu rwa ihinda ria ndagika imwe tu ogwetio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini ona kana namba ya kibande gia bururi no yandikithie hindi ciothe utuko weekend mithenya ya mathiguko na mbeca ikaingira thimu-ini yaku hau marihi ma ngombo yaku ni mahuthie o wega irarengwo kuma mushara-ini waku mweri-ini ucio urarumirira MyMobi amukira mbeca cia naihenya hura *531# o riu tukusort Tunajivunia Kenya nchi yetu, kweli yapendeza, kweli yavutia. Tunajivunia Kenya nchi yetu, kweli yapendeza, kweli yavutia.
mapori, simama huruma, kifaru yu pale na ndege wa anga. Tazama pori, simama huruma, kifaru yu pale na ndege wa anga. Nchi yangu nitaitukuza, nitailinda maishani mwangu. Nchi yangu nitaitukuza, nitailinda maishani mwangu. Ziwa na Mongolia kweli yashangaza, majini ya moto kweli ni ajabu. Ziwa na Mongolia kweli yashangaza, majini ya moto kweli ni ajabu. Nchi yangu nitaitukuza, nitailinda maishani mwangu. Nchi yangu nitaitukuza, nitailinda maishani mwangu. Ziwa la Victoria linaunganisha Kenya na Uganda, Kenya na Tanzania. Ziwa la Victoria linaunganisha Kenya na Uganda, Kenya na Tanzania. Nchi yangu nitaitukuza, nitailinda maishani mwangu. Nchi yangu nitaitukuza, nitailinda maishani mwangu. Mlima wa yani ni rwimbo rwega tunajivunia Kenya nchi yetu na ni rwimbo rwega DAM Kimori. Oh, yes. Niguo riu tucokererie mundu witu ri na nä mogithi må no nä rä rä nä muini the only muini professor na wakiri Paul Kibicho aya PhD QB HSC nyautire na athikä rä ria ä nä muini nyautire rwimbo rungi na rå ngä rwerå na rwä hau YouTube nä inä te nyä mbo ciganona nyä mbo njega må no okay nawe professor å rä a wä inaga gå kå bå rå ri-inä niguo turekererie muthuri uyu ri riu Kenya Kwanza government riu ni itagwo home stress 2026 2027 ngwiciria by the way mwatigaria budget cigana ni imwe tutikiriru na ya 26 26 ni imwe Imwe. hetu ya 27 ri eh ona twakihitukia ndigagicoka gwithurimwo ni thirikari eh riu gitondu twaicoka twikithira mweri wenana na thirikari nä kä rä papecuäte yes twatigana rä ngä å rå ra o å guo tu gå kå maå ndå-inä ngä kora maå ndå macio ombere kwä na tå kå gweteire he tå maå ndå twä no tha nä gå cia kå wandä ka handå nä nyarä kire nä guo Jeff akĩoerere rä yes kora twä ka rä rita rĩa mbere Jeff for the first time kambuni cia cukari kuma 1928 ona njue gakona professor Doe Kibicho gakareke ndä mwendio nä agathikä rä ria må no nä o rita rĩa mbere kambuni cia cukari kå rä hana bonus since 1928 yes rita rĩa mbere ona no ä menye no ä gawä re andå tå tirä twendia cukari nja nä rä twendire rä a mbere export kuma rä rä a thä yombirwo coffee prices itå raga ikä ngä ire 60 kilo thaa ici ngå ciria kå ringana na management ya gä thä nä mareria nginya 147 kwä na mbeca gå kä ra cia chep kumbe mira farmers mena kindu nyamu ici akagobatira guku magitå kå gä ra gå kå GMR mirari ina GMR yes ina GMR the new market in Djibouti by Kenya Kwanza government arimi ri nä mara export per day 20 tons koguo magathondeka million 56 value addition ya mira nä å menyete horo wayo nyamå ä retwo Jamba Juice mira na nyamå ä no gä tagwo digital none kararä athuri rä kwanja guo nä ko karahå kå nyihia kiro weight loss batirahå ra mandaco avana rä he å ndå value addition nä kä two ä separate caffeine na nyamå ä rä tåmaga må ndå age appetite rä kanyihia appetite na horo å yå ngä å rä oni itå ra itå ra nä rä kwandä ka itagwo mbunge koguo yo roka rä 786 million a month yo nä mä ra
guco kothikiriria ri he kaundu kangi ndia kwira tukwaria tumautu iganona ne gutura horo igi infrastructure development horo igi 175 billion horo igi securitization na securitization ya biashara cia maguta kwina muthenya ndiratwaritwo ni riri ni PS maridu na ha kiaro Talanta kule kwa jeshi 44 yoni kiaro ki 44 kule kwa jeshi ko Talanta riu ri haha niho mundu witu ati by December ri mari kitauta ni ngiri 76 ngura kwa muthige atiriri ni oronire kiaro ya Kasarani by the way hi kiu ni horo yerorire kuria mubira urahuragirwo ni ria mbere ndona ndagiciragia ti Kenya ni uthiite Nyayo ndithiite no ndakionire TV ni Nyayo kwina itini cia fono ni gite kia fono ni ru mundu arero mubira kanine gite kia fono koja kwina muthenya baba cungite ni gite kia fono kwagira ni mwago ukaigua ni kwagirire riu atuika ati mukandi kauta ni ngiri 76 by December ri watuka mukore gatha 24000 yes koguo nuko kwandikithwo uto ni ngiri igana munengere kwandikira murutani igana kwina arutani ngiri igana haya riu thikiriria ndaci mani mugwire maundu mari ukivichwa tangimenya kindi mwege kire kuraihu kuma wiathi nginya umuthi arutani aya manandikwo Kenya aingi ni arutani ngiri 300 we wikatiriri no ahitia arenda kuga atiriri ari othe mana korwo atini 1 point mandikitwo cumulatively yes ni ngiri 300 matatu riu thirikari ino niyo yandikite arutani ngiri 100 kimera kimwe so one that yes so that ya kuma riria twajiririe na njira nguhiri 2022 ri 2022 aruti awira thirikari ri othe ri mari ngiri 860 thigari jeshi county kona alimu ki dagitari nurses everyone alimu ri mari ngiri 800 matatu in total mwalimu wa mwaka umwe kuma andikwo mwalimu ina miaka 20 mwalimu ina miaka 25 na mwalimu ina miaka 55 utaritaite othe mari ngiri 800 matatu na riu ria guthia ri ni ati gukona kiru gitagwo natural attrition mundu ni aritaya ungeni aritaya ungeni afuta wira uguo those things magacokio no igo ciothe ri ukona andu alimu ngiri 800 the first time ndutu 800 kimara kimwe kia mwaka umwe andu ngiri 100 riu kebije 50 age 26 age 24 kauru kagiri Jeff Werereri for the first time andu ni mararia muno horo asha ni nyenda gutumira statistics uwe ndira gutuika murutani wa kivision NHIF registered 6 million ni whether isi sha registered million 25 million andu bavuga da utawira that's another story kuchia ni utwira kana utawira no are registered ara mathiete voluntarily makeri ni 25 million riu kiuria na ni jwe mukane kyo gukindira ri na hada mwicho tuli kuria kiambu ura muraugaga nete murugo horo waku ya mbere riu twakinya haha ri ni tugukuria ciuria no ni rakora andu mareka ati maratuka preoccupied na siasa cia bururi no mariganirwo kuria county mathurire ite ici ndano so tugitigana kera tha thitari roka kera cianyu tugaruka turaragia wega ka turaragia we no athurire MCA ugithura mubunge ta Kagombe ugithura nyina county na senator na ugithura governor acio niwe wethurire yes atutimoi mid term no turoria Kagombe na thirikari national andu acio nao muratwarana ati itokiuria njega yani na marutu thwe ya ginya tondu gwithi no mwe tuko na guo nderitu ugakora ne tukire prio iteiria itari kuo post pre 2010 ri andu maiko matiri maciyukia fiyo no tukariganirwo ati tweka githurano ri kana twahetukia gatiba ri ni twa neanire bia igifuata andu acio taru generally
nä hinya må no igue må ndå ahurå kä te bara ä thåke auge na gavana ndathondekete bara ä no nä hinya må no igue gavana akä gwetwo nä hinya må no igue gwä tuä ka ä gå kwa gavana andå maragia å horo wa må mbunge tondå traditionally må mbunge nä å tå ire close na kä na andå na kuma hau rä twathiä president tondå twä thirikari ya Kenyatta thirikari ya Moi thirikari å guo wanyita rä koguo rä rĩmwe nĩ tũremagwo kũiga tondũ mũingĩ rĩ na andũ nĩo makoragwo mena me watchdog atongoria gwitĩ twagaga kũiga andũ on toes kana kwenda wĩigĩrĩrĩki wao tondũ ona tũtiririkanaga na tũtiũĩ kũringana na gatiba rĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩruta wĩra ũrĩkũ na therefore andũ acio magakorwo mathiĩ overtime ũgakora roles ciao mbeca iria matũmĩirwo kuna na nĩkĩo ũthiĩ ũkaigua ta rĩu hĩndĩ ĩngĩ na ndigũkĩaria mũno no wanaigua gavana nĩ mwega nĩ mũthuri mwega mũrata wakwa kaigua ũcio aheanaga mĩrĩo ũcio ũngĩ aheanaga tũcui ũcio ũngĩ aheanaga tũkũrwe no harora watho-inĩ maũndũ marĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩka rĩ ũgakora rĩu thibitarĩ nĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ mũhinyĩrĩrĩku kũu ũgakora gĩthomo kĩa ECD nĩ kĩhinyĩrĩrĩku ũgakora ngirigaca nĩ hinyĩrĩrĩku ũgakora barabara iria ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩakwo nĩ ũgakora maĩ gũtirĩ ũgakora maũndũ marĩa mothe tũgĩte tũ devolve ũgakora matireka atĩa no ũgakora rĩu ithuĩ twĩ raia rĩ kana twĩikia kura rĩ ona tũtiririkanaga atĩ agriculture rĩ yagĩrĩirwo kuo kĩndirwo nayo nĩ gavana na nĩ wega it is devolved na ũmenye atĩrĩ mũkĩaria ũhoro wa mbeca iria tũnengeraga governors ikorwo ifactor maũndũ mau mothe functions eni kaĩ ũrakĩnengerwo mbeca ũgekete nacio bilioni 10 tũkũnengerwo ũgekete nacio ĩtĩ tondũ nĩwe mwene ngirigaca ũmenye nyamũ ĩyo twĩtaga revenue horo wa kũgayana mbeca thirikari ĩno nene na ĩno nini formula ĩyo ya division ya mbeca ĩkorwo ĩbuatĩte functions na nĩkĩo gũtuga gĩcunjĩ gĩkĩ kũrĩ kĩigana kĩa 35 gĩthiĩ gwĩkĩ nĩgetha nao magĩka tondũ functions iria devolved nĩ gĩcunjĩ gĩa 35 nĩgetha mũthimũ ũgũre ndawa nĩgetha mũthimũ he andũ maĩ ta rĩu rĩ ingĩthiga tondũ kũngĩaga maĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩririkana atĩ wĩra ũcio twa Kagombe moe Kagombe gũtirĩ na maĩ mangĩrĩhio goro Kagombe maĩ nĩ mararĩhio goro thibitarĩ ingĩaga ndawa we tũkerũ tũtũ tũmero tũtũ twa Inoro twanangweta haha maita maingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ ya Gatũndũ but it's devolved thukuru cia chekechea cia natharĩ nĩ devolved agriculture nĩ kuga atĩ veterinary rĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya ng'ombe kana nĩgĩire mũbira extension officers ũhoro wa value addition ya agricultural produce ũhoro wa thoko cia kahũa macani na everything generally ũrĩa gatiba konete kagĩrĩirwo gũkorwo ũhoro wa county no niĩ nyona rĩmwe nĩ fault ya gatiba kau ngona he maũndũ gatonete na njĩra njega tondũ kũdevolve indo ingĩ ta gĩthomo ciana iria nini ũhoro wa agriculture ũhoro wa health nĩ ta kũdevolve wajini tũgĩdevolve security atĩ o mũndũ akorwo na thigari ciake twathiĩ kabete ũgakora thigari cia kũu wathiĩ Mombatha ũgakora thigari cia kũu tofauti na iria ikoragwo kĩrĩ gatiba gaka rĩ gaitũ rĩ ona tondũ kalaunda wa gũkorwo ke very progressive rĩ nĩ karĩ tũmahĩtia tũingĩ ĩkabatiĩ kũrorwo gũthũrimwo na ritho tondũ nĩ karĩthi ũguo gatũtware irima na reke ngwĩre nĩ mũgũnda ũraya na rũtere mũgũnda ndũraharĩa gatagatĩ na reke ngwĩre rĩrĩa tũgacoka kũmenya tũndũ tũtũ ũguo tũgakorwo twĩ handũ haraihu mũno tũtakahota gwĩcokia
no ukigwa thirikari nyingi muno magavana maugaga thina ukaga nima ndivoveirwo wigiririki no kige na bado kiro thirikari nene to no twende kumenya taru budget ya Girigashari ko mbeca cigana ni cigana ithiaga thirikari ni cia matura iri cia Girigasha na kwela atiriri tugitwara mbeca kwi county government ri tuti manare momo magaiguru me matirangi but generally ri devolution ri twaga devolved functions ukagwa function icio then devolved mbeca ciacio ciagirwo ko cigana okay maundu ma thirikari cicio then maya icunjĩ kĩa 30 mekuria counties oya mbeca icio mutwarire kũndũ kũrĩkũ no ndirikane thirikari cia counties nĩ ikoragwo na kĩndũ gĩtagwo A-inĩ kana kĩndũ gĩtagwo own source revenue nĩ kĩo gũthiĩ ũgakora thirikari nĩ ĩrogotaga mbeca cia parking akora ũgĩaka mwako nĩ marenda gũkũhe approval business licenses branding ya watwara motoka ũgĩthiĩ kũita kũkaigwo nĩ wabatara license nĩ marogotaga mbeca cia maĩ nĩ marogotaga mbeca cia takataka nĩ marogotaga mbeca nyingĩ mũno maũndũ maingĩ arĩa mena park nĩ moyaga mbia cia park arĩa mena ũhoro wa tourism nĩ moyaga mbeca icio arĩa mena ũhoro wa production taru ya cess ya taru head maroya nginya cess cia macani na kahũa na ndũ all those things wakora ni mari own source revenue ago ni thukuru icio ago kwĩ mbeca ciumire kũu ago kwĩna mũgũnda wĩ kũu wagĩa na mikorofia na macani na kahũa na indo iria ingĩ magĩrire so counties have a lot of money kĩndũ kĩrĩa gũtakoragwo nĩ wĩigĩrĩrĩki no ngĩra kũmenya gũtikoragwo wĩigĩrĩrĩki rĩ tarora level tarora governors arĩa moka na magathurwo rĩa kerĩ tondũ na rĩrĩa nĩ iguaga tondũ rĩu ngũrie rĩ mũndũ agĩkwĩra ndarĩ na mbeca no ũrakora andũ ake mokĩte nduka yaku tarĩu by the way county nĩ nyamarĩtie wananchi mũno ũrathiĩ ũgakora atĩ nĩ ũkũ display ta kĩndũ hardware yaku waiga wheelbarrow hau nja ũrĩa mũndũ ũkĩraga kawaida nduka-inĩ ũgakĩruta indo ũgakiga nĩgetha ũkĩone nabathi ya gũikara kũu thĩinĩ na nĩ ũkĩrĩhĩte license ũgakora atĩ wheelbarrow nĩ yakuo atĩ nĩ ũmĩigire nja ndũrĩhĩte display atĩ yo nĩ advertising ũcio nĩ ũkoraga ũgakora ta rĩu rĩ twĩna thĩna mũno tondũ ta rĩu rĩ ũmũthĩ ũyũ ũngĩoya ngari yaku ũmĩ brand Munga Services ko nĩ bico hũraga na wĩna ngari branded uge wĩtwo nĩ mũndũ wĩra Kericho kana Gĩthumo ũmenye branding ĩyo gũkũ guothe bara ũkĩhĩtũka o county ĩrenda ũmũrĩhe mbia tigana nĩ ũyũ ũguo ndiroĩ ũguo niĩ do you know it's untenable tũroragire biacara ta rĩu rĩ ndiũĩ kana nĩũmenyaga rĩu nĩwĩrĩga kuona ngari ta rĩu rĩ ngari ta rĩu iria toko nacio cia Ketepa yako nĩwĩrĩga kuona ngari yandĩkĩtwo Ketepa ti nĩ kũrutwo ciarutirwo ĩni tondũ rĩu rĩ ngari ĩyo rĩ ũrenda ĩtware cai Mombatha na yumĩte Kericho ĩrĩhe Kericho ĩrĩhe Bomet ĩrĩhe Gĩthii ĩrĩhe Nyamira ĩrĩhe Kiambu tondũ nĩ gũkĩgera haha ũguo ĩrĩhe Nairobi ĩrĩhe Machakos ĩrĩhe yani county ciothe iria ĩrĩtuĩkanĩria handũ hothe ĩrĩgera ĩngĩrũgamio ũguo nĩ mũthigari wa kanjũ no nginya ũkorwo ũrĩhĩte rate ciaku cia branding atĩ ũngĩbuata watho kũringana na ũrĩa counties ciendaga rĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩhĩte licenses 47 nĩgetha ũkorwo na ngari nĩgetha ĩngĩgakorwo nĩ yathiĩ handũ ũkorwo nĩ ũrĩhĩte license yaku na license gũtirĩ nyihinyi 4,500 rĩu rĩ 4,500 ũngĩrĩha maita 47 rĩ icio nĩ mbeca cigana icio nĩ mbia nyingĩ mũno na kaĩ matangĩiguithania harĩa COG Council of Governors matingĩtĩkĩra mamenye marute sticker ya ngari iria ciraruta wĩra ũcio wa gũtuĩkania counties ĩkorwo na sticker ĩmwe universal tiga ngari branded rori yaku ya white ĩtarĩ kĩndũ yandĩkĩtwo ĩtarĩkĩtwo nginya rĩtwa rĩaku ũroruta rori gũkũ ũguo wĩkĩre mĩrigo haha
wikire sukari haha Nairobi uthio gaite haha uguo kamandora wone uri okuona rutono igira rukiabu eni na riu ni ura offload ona iwa ndo makira akara by the way and I understand it ona ndo biashara makira akara ri they are harassed no ruthina ni atiri no ura harass amacoka makahurira andu acio ruhi oithio tucoka tukama oithio turarakario nio tucoka tukamahurira ruhi gutiri kindu giukitu let me tell you devolution ri no ginya to rethink we must rethink devolution is a possibility we must rethink it itodore tukiva no reke gwire constitutional change andu biashara ri nio maramenya the pin na by the day akura proposal ya giuka yako deal na devolution hedi ugimaka gutiri amendments igekirwo senate cia go streamline harassment ino yothe gutige andu matige ku harasswo tondu ni wauma nigetha kuhuthia inter county trade na business you see the functions cia thirikari ri uria ciahetwo horo wa licensing ya biashara ri na advertising na maundu mothe ri matikirwo county na that is a major thing kweheria it would require a referendum ota iciko cia bunge it's a major issue no madite muno mweshi aya kai ketore horo wa Kiambu tuke kuria kwa Thika Thikati tuike town ule duka ni menya ru wa mbere de to ni githoma ndathomagira ha Rwaraka ha Queen of Apostles ndagurite nda utuka mufea ona ndakurora ri ndajitie tene ndona warikia kugia indo ni gucoka ku ni gucoka kanitha meciria miago ya thi indo na cioni kwenda kwa ndoro na baada ngeithie ri father Dr. Paul Mathenge abamithagia kuria kwaya yes kuria Catholic University tutuyoka ni ndiri tutuyoka Nairobi iri kuma kuria Gatunduri waigira haria wambere guku mukoro kuria mwikaraga ri ithi tutanagira Kimunyu na kuria mbere ugiathire ikinyetha emwe tutanagira Kimunyu nigetha mukoro mwe ngari cigano na ifuatanite nigetha muhote kuingira guka hwaini turukwa nigetha kana andu ni mahuragwo muno kwa Kenyatta Road nona kuma Thika Road nginya Kimunyu na ndirago uhoro wa tene ndirago uhoro wa miaka 20 mithiru ni mwene ngurite mutokari ni ndanoka ngaruga mahau hawa Murambi nando ti hawa Murambi ndugiarugamire hau kuria mbere no bekambe kwambata na rugongo mugikuruka atata nona kuma ha ona gutiari nginya hawa Murambi umenye structure yali warikia kambe ya Kimunyu kindu kia nyumba ngikuona yako kanitha uria afithie wi haria hakariku haria hakihanya kuma hau tiga kanitha ucio na ndiamenya wathia wonea kuma hau ni faranene wakora muigaini kuma muigaini ona ni kiravu kia ruiruria kionete hedi utia korwo ni toro kuma toro ugoka nginya ruiru ugakora thukuru ya ruiru hai kuma hau no kageti karia kari uguo ka meshwa gakoragwo Kenyatta University gutiri kindu kwari ku all the way nginya ukeru haha hetagwo Kasarani ukikore haria Kenya Tents kuguo gutia koragwo kindu gakwo wi weru ngari ngahurire kuguruka utuku ngihurira kugura hau ni haku ni wathira bali wa 20 years ago ndagwe hora miaka 20 na hindi oni hindi ya Thika Road ya hanaga na Thika Road ri ya gota gacera ka barabara ka maguru ndu umenye kuma hindi yo umuthi uyu ugitua guthi maguru hatire handu ono tuko wa thaa cigana ume Nairobi uthie nginya Keno hatire handu ngigua guoya hatire handu hatari gatawa hatire handu hatari kanyumba gakitwo ukiuma nyumba ino gathie ukiuma factory ino gathie haha biashara ino ingi uguo koguo ri it is about time ya kuhakikisha ni twagia na a city nigetha services cia je gucoka naku no menyeru by the day to Nairobi ithiite gakinya hakuhe Marwa ndu tiga ne handu taru hari gukuma makutano nginya ringi ta sagana hau guthi gukora ngundu itari na maundu maingire umenyeru Nairobi ithiite guthie to be sincere Nairobi ona ni ayetukire Thika tene muno kuguo it is about time na umenye gutua gucenjia status ya
ya itura ri kana ya town ri umitwe city ri tole turekire kuria Eldoret yuka na advantages nyingi muno angro ni maundu megi mbeca ta cia World Bank iria cikoci cia municipalities oigwa ni cia kinya billion ciganona ni undu wa guthondeka ni undu wa nyamu iria twitaga MDGs Millennium Development Goals kuhakikisha ati town icio cina mai cina sewerage systems cina maundu maria tu enjoy huku Nairobi nigetha makinye kundu kuriku nigetha uhoro wa kile tuta quality of life watu wa kundu ni city ikaja kuimprove na gucenjia ukageru na infrastructure ikinyanire ikiro cia gukorwo iki city na nikio turenda tugikuhiririo ni city ya Thika tondu ina kiharo no menye mugundo uria wari wa Del Monte ni kwagire na wari tondu umenye mugundo umwe wagirwo ko makulezo makirima miaka igana rimwe miaka 99 wacokirio thirikari-ini na Morange kio party imwe eka ngirithano na Kiambu eka ingi ngirithano so we have space for expansion no wakebu mutire mona bikuhuthira ne tukona thigithigi tuna togoria wa county ira kwalire icio muno no ni ati ni gukiri maundu mau Murang'a ni mari bahati ni mohota gwikara thi makonanira njungwa mari othe tondu mararonchire horo wa waki wa industrial kiria na ku na ni mareka wega muno ithui Kiambu horo wa kunanira njungwa no aremire tondu cingigithua ndogori itikinyagira ki tigikinya nyeki kuguo hau ni hagire kagesa no ga anyway mwathani kuguo hari mwindu wa Kiambu ri Thika as a town no as a city is a priority na niyo town ile ina industries nyingi by the way natiga ni maundu mama tocokire kurehe guku ri Thika ono ngirika tugithoma GHC ri Thika yetagwo industrial town nifati gutuika industrial city na nigetha tungithima bururi maria mangiri ta rugithi China ri uthii kundu ta Linyi ukoraga ni city no ni industrial ni mega industries cikuruku na go kuihurite uguo ndo akwa mararuta wira andu mandikitwa andu ingi muno na there are many other things that come with the city other than just budget ni gukaga ru maundu mangi manene muno mukuria wa bururi na maundu mo mathia undu ucio rona ukite Nairobi ugakuwa Nairobi Kiambu na kundu kuria kugi guothe gukuritio ni undu wa gukorwo tukuhiririe Nairobi tondu kwaje ku attract investments kwaje ku attract biashara andu makaje guthia ugakora ru he mundu maga maragwa agoka kuruta wira Thika he mundu ngiuma kuria Gacarage agoka kuruta he mundu maga Gacage agoka Thika uguo wakora kwina andu mumite kuria Matu magoka kuruta wira Thika uguo you know ngora utuka Kiambu ni bedroom ya Nairobi and is the bedroom exactly ndiu nigetha tutige utuika bedroom ruona ithe to expand sitting area kana kuru kuria turarutira wira bedroom ithia na ku nigetha Kiambu ina nene na nigetha Kiambu gie na warie kidogo tondu nderi tu horo wa employment na horo wa kwandika andu na andu itu ukorwo makiona mawira no ginya ukorwo no horo wa guthie na mbere uthie wa na mbere na development kuga riri manufacturing production value addition maundu mau nimo mandikaga andu tondu rungikiari ku wira ni mundu na mutiri mbeca murathondeka ku niguo itho no ginya igwethere mucara no ginya tarugirora Thika ri kaburi nyingi muno cia makadamia thina wa Kenya ko Thika iria irahihinya iria iroraga makadamia ki makorofia Thika kahua coffee mills Thika kuna ginya ithia cia mutu na wanga textile industry cia mabati industry cia ginya maguta mathukuru ki it requires by far status ya city na kinyeteko
tutuonire Naikuru yaregarigio tukiona Eldoret yaregarigio tuthiagite uguo ni tukinyagite makinya maiganona but turi na tumagesa turakwira arukwa kunanira njungwa utongoria wa Kiambu utongoria wa Kiambu gakora handu devolved unit yagirwo ko gicaina kundu kuna kwarema ki uguo tumaundu twa muthemba kun maraga magakirega ni undu wa maundu ngurani but before long no gukinya ekagwire ndiritu ni ndimakagio ni ngui muharate-ini ngui gika muharate-ini no iri no garimwe no iri igwo yanyitwo ni bata yambe hehere kidogo you know at some point ni iri hera muharate-ini abikete koguo ndukana make muno ati mburi imake atiti kuria zumbe no iri no gaehere kuragwa ati kodoka kwa ngui ri ni kodoka guthii kumagara eni yena goro uguo ora ikarite muharate-ini ugacoka ureko uguo ri igatigira mburi kiria zumbe igatigwo igicuna no Kiambu ina potential muno ya gukora tondu ndionire haria haitu Kenyatta Road biacara irathi mathaa 24 Kenyatta Road na muiga iri yes 24 yes gutihingagwo atiriri irakiwa iru ithika tiguru ndakora kwina potential ya gukora Kiambu Road ndigwa irwaka kule kwa kawaji gikuyu Kiamba gikuyu Kiamba kule you know wagige nduthie vale no wambate uguo ginya kulia rally kirenga wambate uguo na vale wone maundu maria makoko biacara ire korwo kuo there's a lot of business you see tugatuka serious ri tukuete andu ingi muno population nene muno na taruo na tiga kwa thire uguo tukigia na kagesa ka covid ri umenye biacara ru andu nimarajitie kuhimbiria horo 24 hour economy ni covid ni atucokirie thutha handu hanene ona matuko mari guku mageko me 24 hours ginya mana kumatana mangi na ivas mari 24 hours umenye mangi ni matigire nyodo wa maundu maria mayukire na mau makirio maundu ma bururi but kuvunjika kwa mwiko sio mwisho upishi na muthuri wa Maguna no ndona uracokia riu kireo ya nini yacokia culture ya 24 and you know by then you be shocked no 24 hour economy iteithagia maundu maigi muno tari weciria yes tari he mundu weciragia atiriri tari na traffic manager wa muno ni undu wa 24 hour economy hana hoti datha 11 cia hwaini mwe jamu-ini nyuothe ri tondu menye andu makome jamu-ini ni undu wa maundu tofauti he mundu ni hindi ona kanya enda guthi kugura indo cigana enda guthi nduka enda gwika atia tundu tu no ungemenya ati no ikara wabici-ri kana ikare muciĩ-ri nginya thaa thitari uthi ukagura indo ciaku thaa thita cia utuku-ri coke uke wiigirire we ona no wambe uthi ukome ona ndũgĩkorwo wĩna thĩna uti na muhatekano ukire mugwanja uthie ugure mugate wa rucio na macani na sukari na ki na maundu mau mothe so even traffic na umenya atiriri oria andu me awake ihinda inene ri no go spending iko inene na no economy kagatia ikuraga tondu umenye mutumia ukwendagia mandathi make ri mathaa 24 ri mathaa 10 na mathaa 8 ri riu ni ona kanya ga kwendagia mathaa ki 24 na as long as ithaa ni aria kanya mukanini gacai kanini no karanyua na kiri kibeti yake no kirathi gikathia spending power igathie kiongererekaga no guo arathondeka mieke mingi ya mawira tondu ehota gukira hau we mwene koguo ni kwandika ekurehe mundu ungi hau macenjia so you go creating na no amenya tundu turia tunini by the economy ri go create economy tikiundu ati ko very complex it's a small things ni tatiriri neritu taru ugakora atiriri Jeff ukoroti kwina thitima matura maingiri nikio tuha tukimemerekio tuku naguo tondu ndocio ni maathikiriria umenye riria gutako thitima ni mahiga maria ma everready kwi mundu gake ni kangihorire no ruri tondu no gukigiria haria thitima-ini ri ni tukona wira wa kuruta tugoka guku tukamemerekia na andu na tukaria nao gwikate na nikio tugathoma ndumiriri ya wonjoria te twathoma haha utuku na mundu agathikiriria wonjoria na gekate ndumiriri yo ri igatuma mundu ucio agena mweke wa kuruta wira agena mweke wa kugira kuria shabiki na uri ongi nake ri agena mweke wa kuruta wira tondu nayo kambuni yo ri na no irandika nduki andu angi koguo ni
gukuria economy ni tundu tunini wona uguo tu wona ati wakora tonu gwagire thimu kwi mundu rutaga wira wake ru wa guchanjira andu aria angi thimu kwi mundu rutaga wira wa fundi wa thimu ni thimu athondekaga kwi mundu wendagia airtime kwi mundu wendagia na M-Pesa icio ciothe ni job opportunities created ni undu wa tundu tunini utarona taru umuthi ngona kabla ta Safaricom ati ina agents 300,000 ugitua o M-Pesa agent ina andu iria arikite cio ni 600,000 no ndo akidu tutake communication industry yo kuire othi wakora Uber na indo iria ingi similar thing all the time Safaricom ni direct again direct yes duo cio ni direct aria marendia thimu ri marendia ni undu wa andu aya marendia cover cia thimu na screen na exactly na screen protectors na andu ri yes no ona it's the same thing kwagia no horo okui kwagia na Uber kagia mundu wa branding kana wigo teno kana taru ugo tukoragia horo wa wigo haha ri wigo gakora ru ni andika dereva ni acoka andika magutano ru maja kuhuthika maigaige koguo andu a petro ginya utuko ni ro ukui ni mekatia mundu gora uthie wira ru ni ona handu ha uthie wira thina cara reke thitha igiri cia hwaini to ni guthina na wigo na tundu twa muthemba ucio you know is the same thing wathi kuria miako-ini wakora uhoro wa housing ri na ndika kwerethera kitu kire gitagwo ripple effect ya housing it is so big Jeff wiciria atiriri thaici iri mundu wothe we ui ukoragwo wina access ya ciringi milioni 100 kana meriri tondu no idonga ciciragio horo wa gwaka kinyumba gia flat andu maikaraga kuma kamuria mundu akagira milioni 200 milioni 200 taru githi hakiriri cuari utwe kugura ngundu hau uguo nuthu ikari ungigwa mundu aikwira ria Jomo milioni 100 etiguo acoke ake na ingi 200 othe milioni 200 acoke yandike we na muka uti mundu ungi mandika eto nyumba wakirikia flat gwakari nikiateka umwe na ni ngiri 15 na mundu wa kuhingura gate wa muthenya na wa hwaini ugakora milioni 300 itiraruta musara itiandikite andu musara ugikinya ngiri 100 in perpetuity miaka 70 iguka bese ciekirwo hau ciarikite andu 3 ciringi ngiri 45 thirikari yo ya wira ucio ri o mundu uyu ri ndui andu no mariko na biashara mundu anyita ngiri ciake 300 ni aria ba kwiuria atiriri hi riu ndagithi gwaka na thirikari yakite na andu othe mena nyumba riu kana andu nyumba cirakima raithi tondu you know all those things ugeciria kaundu keri na taru ni gwira guku ri guku na ni we ona Jeff agato kora ithuĩ tuhurite wira kibarua guku tukenda guthira twarikitwo ni muthuri aratwarithia gakari uguo kanini no ni atwarikite twa andu aingi muno na mbeca icio atwarikite nacio itingiahotire ginya gwaka flat ona ka flat ka nyumba 6 no ni ciatwarikite twa andu 100 etiguo nigetha riri andu ru manjie guthiru andu mathina kuria ngala na kulalu mathi mageke mundu we wage milioni uthi ugure machine cia irrigation uthi na kuguo na aria angi mathi makarehe matumbe magakurie nguku taruri ukora last year try imported matumbe bilioni 2 billion eggs out of a consumption of 4.6 billion 2 billion ukugura turagurire kumaja 2 billion eggs re turaga capacity oniki tondu andu aria mena kibeti gia kuigirira large scale makurie nguku nigetha maige matumbe ri mara prefer guthi gwaka flat na tondu thirikari ndingihota guthi kurima matumbe ri ndieherie kaundu gaka yeherie the profitability from housing nigetha private individuals mathi makaruta mawira ta maya tondu to nginya wake flat kwi maundu maingi muno biacara ni nyingi muno bururi uyu depending on kuria kwina offer na kuria besa cirado kwina miaramano so maundu mangi wona daily turi mutukiaria na tukitindikiriria ri
is because we are seeing a very big picture. Big picture. Itatuate ajeto heshima tondu na ndona tutana muno tukayega kwina muthenya tungi ukatwaragiririe maundu macio twamba twakugweta horo inflation and all that. Mwira gucamania and I got interested. Tondu no horo yegiriri. Ena kigo tutumagira economy ni kirora ona gukiririkana ha gatakati-ini gaka no comparative advantage. Oh yes. Comparative advantage kugata. Oh yes. Ati we wike like piari neti utire kira guthondeka ngari na nyama ni abe thondeke njwa ni thondeke industry ya njwa na value addition na canning ya nyama ni thondeke industry ya saiso wathi Nyandarua kwa muthuri uyu ri tiga utiro gicirio horo wa ngwanjeria thitima na andu menyo uri ukumithia mboga nigetha cigaikara kahinda karaihu na kwa export no menyo uri uguthitha waru na preserve wikare kahinda karaihu no riria ri ukuritua ria mututu nigetha rikare kahinda karaihu na ritiga uthitha bari nene Daure comparative advantage tone twigike tugutigeria hau na wandike hau Jeff niguria tugita muthenya uria ngikuoneka tuketutirie kuma hau ri na ngigweta ngugura meciria makuga atiriri ta ungikorwo ugikara Kiambu ri am I interested na Meru ndina interest na Murang'a ito taruka kora tuna interest muno kwirwo ati kwina barabara kuma Ruiru yukane gucia no gituro horo ucio gucia uke haharwe sabu no igute horo ucio kana yume kora Ruiru hare akira ona by the twina ithugunda ringi ne gwaka expressway iguru kuma Nairobi ginya Keno ona gukura kura muthuri wa tiriri now so hare mundu twari ngia na munene na ithugunda riu araria mukena na njira njega muno so hare mundu raikara Kiambu ri akenda kuhuthira express highway ta unyonaga ndoka rucini ri uitagirwo haria pagani sabe ugukite ugaitwo riu kungikia na express highway kana kunyitana eno iri iguru ethi nginya no imagine tuthiite ugithie rware ugaiteka Keno uri iguru riu ngeuria atiriri ugathi guthi so kiu nikio ke inform magakuga atiriri kura cianyu ri cikirwo thogora yes taturi ona tutiko interrupt ni atia muigaga kagombe tugire atiriri ithui Kiambu ri Kiambu ni region Kiambu ni region Kiambu ni region ni undu wa gitumi giki kai Nairobi yego region niki tuga uhoro wa eastern region kali uhoro wa northeastern ido icio the cita regions niki ne block ya ado ne ado timigunda Nairobi ni kaya mkaiga no nagako ke region niki ne ado etuguo uga ne community ne ado adona meku tondu riri tondu tukirona riri tuga atiriri no this time akiri region na de nado tuguria kiri nene ru makiuga ru ni akine me hamuno makiuga ru ina land mass no region no ruri wakiuria ati ai kokuruku ni region ri Kiambu ina andu milioni 4-5 ri era ukorwo ikirwo ni tondu umenye region ika atiriri taru he mundu reda utukua kuku he mundu umite kule umite mundu ekundu eno ekuma maye mahiu ginya Nyeri ni kilomita cigana tajera dirata no gutakira bara kuma maye maguthie Nyeri kagombe kuo maye mahiu toginyo ginya Nairobi ume uthie Gatundu North maye mahiu na guku keretheka toginya uke Nairobi ni ukugera kamando rothie rwa kauke uguo ucoke no ru unyite uguo uthie we kuria Ngorano ngakinya Ngorano ri imagine mundu wa Ngorano akiuga ati na kura cia Kiambu sincerely kiri insult akiguturuma wende mathara una ti mathara goca hapana afana taru ri ndiritu ni kweli no gongiaria ha ngari ndeto cia gwaku muci njuga ati anake aku ni kuhonao ndimera uria megwika acha amukaguo acha bana no getuheana gitio kuna urauga ate kura cia turauga atiriri ruwi ruria runene ri ruwi ruitagirwo ruwi ruria runene ruitagirwo ni tuthima
Tuchie. Nyero wakora rwero nĩrũitĩire gathima Gathima gatithereragia nega tutao tuchie. Nĩ tũciĩ nĩ tũtoka tũgathondeka rwero rũrĩa kĩ no nginya tributaries citĩre rwero rũrĩa rũnene So broiga atia. Murega price. Nĩ tũruga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa wĩingĩ witũ rĩ tũheo mbeca itũiganĩte na tũheo gĩtĩo kĩrĩa gĩtũigie mũndũ agĩũkaga gokaga aunĩire kanua ithĩgĩ akĩingĩra Kiambu na mũmenye wewe mũndũ akamba kunĩra kanua Muna kiama ithĩgĩ kenyu. ĩni Mukunda kwa shiti nake. ĩna kĩama Mugutonya, ko mugutonya ciamba cia tuchie. atĩrĩrĩ Ko mugutonya Nĩ ũtũiguĩte kũu? cia tuthima. ithuĩ nĩ tũiguĩte kũu No, kagomberia biũ. Muna kiama. twĩna kĩama yes tũtigũcoka gũthiĩ na ngari ciene rĩu tũkũingĩra ngari Muna itũ. presidential candidate. Aca presidential candidate witũ rĩ na umĩte gwakwa Gatũndũ ũrĩa twĩrĩgaine nake rĩ ona ndarĩ ahurũka Uhuru wa Kenyatta. ĩni na rĩu rĩ na nĩ kũĩkaine atĩrĩrĩ by the way Muthegenia ne. ũthamaki wathiũrũrũka bũrũri rĩ ũcokaga Gatũndũ na nĩ kũĩkaine ũguo tũndiũkaga nĩ ũĩ kana wĩna ngarari na ũhoro ũcio ũthamaki ũthiũrũrũkaga ũgoka ũgathiũrũrũka ũguo ũgathiĩ gwa Kalenjin ũguo ũgacoka Gatũndũ ũgaikaikara ũgacoka Gatũndũ rĩu ithuĩ tũtikuragwo nĩ ũhoro wa gũthamaka aca tũtikuragwo twĩtagĩra kahora tũtiĩkaga ruo ta nyagaki ithuĩ twĩtagĩra na nĩ ũgũcoka no ũgũcoka Gatũndũ na ndũngĩikara ũthamaki ũtacokete no tũtikũũhĩka no nĩ kĩngira na thaa ici rĩ region itũ by the way nĩ ũndũ wa kũhe andũ a Kenya gĩtĩo rĩ tutira front candidate wa presidential we are not fronting a presidential candidate Kiambu as a region they represent presidential candidate andũ arĩa angĩ matarĩ magĩa kanya kauta kũrĩa kwa Baluya kũrĩa Mombatha acio no na region gĩtairia cikuru na kũrĩa ũguo kũrĩa gũkorwo kĩrĩma kĩrĩa gĩkorwo na Rũnyaga kũrĩa igũrũ icio no ci front Wenda kuga Meru kana Murang'a. heru na kuguo ku acio no ma front candidate So ja kugo Kiambu mutirĩ na candidate. Kiambu tuthi na candidate So muko mukirego shiti muna kura cigana metha-inĩ. 1.4 million so urenda kuga Kiambu behind thaa ici ithuĩ he mũndũ thaa ici tũra support candidate ũretwo William nĩ twaiguire ti mũru no atakianĩrĩire atakiugĩte nĩ we nĩ ugĩte nĩ hemi ariugire akiuga atĩrĩ sometimes I want to jog your memory kiuga to nginya akiuga atĩrĩrĩ ni muhe mĩaka 5 ingĩkaremwo nĩ kũruta wĩra mĩaka ĩno 5 rĩ he bata wa gũtire mũkĩhe mĩaka ĩngĩ 5 ithuĩ twĩna presidential candidate etagwo William Ruto okay ikũngĩgakinya auge nĩ wanogia nĩ ndikũrwo tũgetha ũngĩ baba No ria proga tũgetha ũngĩ no ithuĩ irita rĩrĩ 27 nĩ tũtira front candidate okay tũtira front candidate ithuĩ andũ a Kiambu William Kuhota 27. Ona kucoka ngũrie kĩrĩa munene nĩ ũngĩnjũria rĩ rĩu twarĩ the honest ndageria kũrora nũ ũcio ĩndũ tũkĩrĩa andũ a gũkũ bũrũri na tũtikahenanie utakuwa tutie ciana. Tutire ciana tutige gũtira tũkĩhenania haha tutige ũguo mchezo wa paka na panya ndageria kũrora nũ ũcio ũkahota gũka ahũre William niĩ njĩkĩte mathabu ũtukũ ngeka mathabu nĩ ndirona rĩu nĩ Kalonzo no wa Munyoro Ndokimenwo kugo. No you know we be honest atĩrĩrĩ Matiang'i Maraga Wajakoya no tondu you see dairy tuli siasa ri tutige kuhenania wambere umenye gutire mundu ugatuika president tutoe umuthi Wenda kwa gutire a surprise candidate. Gutiko a surprise candidate Kenya siasa cia Kenya itire surprise candidates ati ni kuragire mundu tutimu ona ndaya memerekio TJF ati tutimu oi ati riu na tutigetie miaka iri ati no nioka ni atuika president is very difficult kugo turani uhoro andu aria tuwi ito gutire Na ndobana korwo mahetwo ite. Ya ndo mana korwo ite-ini atiriri